Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marekĩte wega mathomo-inĩ thukuru wa St Gemaine mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Profesa Kindiki KITHURE oire mweke ũyũ na kũruta mũkana kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩ na itanya rĩa kũgucĩrĩria arutwo ũhũthĩri-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kindiki akioya kanya gaka na gwatha maabitha othe a wathani wa matura guothe bũrũri-inĩ makorwo marĩ maitho kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũragucĩrĩria ciana cia thukuru ũhũthĩri-inĩ wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, akiuga thirikari ĩkũhũthĩra njĩra ciothe kũng'ethanĩra na onjoria arĩa marenderia ciana ici ndawa. All people who are involved in selling alcohol and drugs to our children and to our young people must know they are the greatest enemies of Kenya. Kindiki nĩongereire kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩki o tiga gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma, akiuga arĩa makoretwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere nĩ thũ cia bũrũri na matukũ mao nĩ magereke. We are going to fight them, and my colleagues in the ministry have already been instructed to fight alcoholism and drugs, and especially make sure that our schools and learning institutions are secure from those who want to profit by destroying our young people. Oho nĩorĩtie aciari na arutani o ũndũ ũmwe na atongoria makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga ciana ciao mĩtugo nĩguo cihote gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi. Tuko na jukumu kama wazazi, kama jamii na kama maafisa wa serikali kuhakikisha hawa watoto na hawa wasichana wetu na wanafunzi wetu wote katika taifa letu la Kenya wamepata mandhari bora ya kusoma na kufanya vizuri katika maisha. Maya magĩthiaga na mbere, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩaugĩte thirikari nĩyambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia arangĩri a kambuni kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrana mĩrutĩre yao ya wĩra, akiuga kũrĩ na mũbango wa arangĩri aya kũheo mathomo ma kĩmbirarũ. We are making another statement on the accountability front by introducing the mandatory registration of private security guards. Omoro augĩte itanya rĩa thirikari gũtigĩrĩra kwĩna watho mũrũngĩrĩru wa kũnyavara mĩrutĩre yothe ya wĩra ya kambuni cia arangĩri kĩũmbe na gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo. This number serves as a distinctive identifier designed to streamline the recognition of private security officers by the general public and also to facilitate the government's ability to monitor and manage licensed private security personnel effectively. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.